Gĩcũa-inĩ gũkũ gwetwo mũndũ weciragia ũmĩago na ikono na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto arĩ igongona-inĩ rĩa kanitha rĩrĩa rĩkĩkĩire Mama Ngina Waterfront nĩrĩire aikari aya kũmariũkĩria sekta ya ũrĩmi gwĩtũkĩra kũrĩkio gwa tabarĩra citiganĩte cia ũrĩmi maya magĩũka rĩrĩ kaunti ya Mombatha ĩrahũthĩrire irio kuma na nja ĩndĩ ĩrĩ na ũhoti wa gũciarithia irio cia kũigana. Coast Province imekuwa net importer ya chakula, lakini hapa tuko na rasilimali ya kutosha kuzalisha chakula ya pwani na vile vile kuzalisha chakula ya Kenya. Tabarĩra ya Garana Kuranu ĩrĩa ĩtarĩ ng'eni kũrĩ andũ aingĩ Ruto ugĩte nĩ matabanĩte igĩrĩro rĩa mbere rĩa tabarĩra ĩno ĩrĩa yakwamĩte rĩu akiuga ĩno ya kũhũnia gĩcũa-inĩ arĩ nĩ ũndũ ũmwe na cia kwendia gũkũ wagi wa maĩ ũkĩrĩgĩrĩrwo kũninwo kumana na ndemu ĩrĩa ĩgwakwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 200. Mpango wetu wa Galana, na nimewaambia saa hizi tumekamilisha ile testing ya mambo ya mahindi pale, and we have got very positive results. Nayo tabarĩra ya mburu ya maĩ ma gũteithĩrĩria arĩmi gũtabania ũrĩmi na njĩra njega ĩrĩa ĩrahũthagĩra ciringi milioni 10 o mweri kuona maĩ maragucagio na ndithũrũ. Ruto nĩanyotorete aikari aya kuona tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩhũthagĩra hinya wa kumana nĩguo gravity magĩtanywo kuongerera mũigana wa mũgũnda ũyũ kuma eka 5 gũthiĩ 20 cia gũtabaniria ũrĩmi wa mũcere. Ile maji ambayo tumekuwa tukitumia pump pump ya diesel, sasa tumefungua jana maji ya gravity ambaye haitakuwa tena inahitaji milioni 10 kila mwezi. Nayo mbuu ya mĩgũnda kaunti-inĩ ĩno ugĩte ũnyitanĩri na atongoria a gĩcigo gĩkĩ nĩ magũteithĩrĩria aikari kwĩgwatĩra title deeds kwa mũhiano arĩ nĩ mathikuota akwa mburo mũgũnda mũigana wa eka itakũnyihĩra 1,000 gũkũ budget-inĩ akiuga nĩ igithĩtie mũigana wa makĩria ma ciringi bilioni 1 gũteithĩrĩria gũtuithania mbĩtĩka cia mĩgũnda bũrũri-inĩ. Pia vile ahadi zote tunatimia, nafikiri hata sisi kama viongozi za zingine tunatoa ahadi lakini hatujapangia vile itangojewa. So ndio tunakuwa tunapata matatizo upande moja kama viongozi kuzitimiza, upande mwingine kama wananchi wakingojea zitu. Kuna rĩu nĩ abatithĩtio rĩtwa rĩa kwĩranĩra ciĩranĩro itakinyanagĩra. Ruto nĩ athingatĩte a Kenya kũmĩrĩria na kũgĩa na wetereri kuona ciothe nĩ gũkinyanĩra. Nasema hata siku